Raya maugite no hathara maratara amwe magicungiririo kwamba kuhinga mawira mao maria mafataraga kuhuthira hinya wa thitima. Kwa ihinda ria kiumia kimwe riu aikari a gwa Kairo makoretwo ndumaini na ũũ nĩ thutha wa kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima ya Kenya Power gũkua transformer ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũkĩrĩkana ĩrarĩ thũku. Initially transformer ĩkĩherio nĩ yarutaga wĩra, and once in a while, of course, just normally ni gũkora thitima nĩ ciora once in a while. But the specific day mũthenya ũcio yarutire it was working. Then actually most of us were twakĩrĩma wĩra-inĩ, so that is the time twakĩrwo generate transformer nĩ ĩkuirwo, only to follow up and understand that it was taken by the KPLC people. Ene biacara marauga mĩhang'o yao ya o mũthenya yambĩte kũrũgama kuona gũtirĩ wĩra makoretwo makĩruta. Monetarily nĩ tũrate mbeca nyingĩ mũno tondũ na getho survive gwaku no kinya probably wethe generator kana wethe solar na nĩ kaũndũ tarabangaire. Hilda Muthoni arutaga wĩra wa gũthondeka njuĩrĩ akiuga customer ake rĩu mathamĩire kũrĩa kũrĩ na thitima. Ĩrabidi ũmere mathi mathondekwo mathambio na macanũrwo hangĩ moke marĩ atheru. Na rĩu amera ũguo menye kũmera ũguo nĩ kũmera mathiĩte tondũ nĩ hinya mũno customer athi acanũrĩrwo hangĩ na thambio acoke oke atumwo. Hau mũndũ agate customer. James Boro na mũrunawe Patrick Maina nao magĩtarĩria atĩ o mũthenya marahũthĩra ciringi 1,000 kũgũra maguta ma generator nĩguo gũtwarithia na mbere wĩra wao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ hathara. Thondekaga indo cia leather products na meshifi, wallets, dog collars na twĩna challenge kuma Tuesday. Ũndũ ũrĩa tũhetwo stiramit time ĩrĩa tũhetwo tondũ wa challenge ya transformer. Yabira ikuwa on Tuesday ni andũ a Kenya Power magĩthiĩ nayo makiuga ĩnĩ ra leak. Yarakora ina data rĩu generator kũmĩkĩra maguta. You are spending 1,000 plus. Because you see you need to run all the equipment cia nyũmba. At night, of course, you need the lights ya ginya cia security course yoni. It's not been easy. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie kambuni ya Kenya Power kũmacokeria thitima na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Tũrahoya transformer ĩcoke nĩguo mawĩra maitũ mathiĩ na mbere tondũ hau niho tũrutaga mũtu, niho tũrutaga mũgate wa o mũthenya, niho school fees tũkũruta ciana igĩcoka, na wakorwo wĩra ũgũthiĩ ũũ rĩ mũtũrĩre nĩ ũkũritũha. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũng'ethanĩra na endia ndawa cia kũrebia mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wona maga gũtigana na thũgũrĩ ĩno kuona makoretwo makĩenderia nginyanagia arutwo a thukuru. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnini wa county commissioner wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ makiuga ndawa ici irendio nĩ andũ moĩkaine na gũthũkia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ, makĩranĩra gũtwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũhĩtana na ndawa ici. Atongoria aya marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basarĩ kũrĩ aciari. Nyingĩ aba tukabeana kinya gũgakĩa. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana basarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mwena wa Kĩrũgũya nĩkuo atongoria wathani wa matũra hamwe na ũteti marutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Matongoretio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ hamwe na mũnini wa county commissioner Daniel Ndege maugĩte andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno nĩ moĩkaine na nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao nĩ guoko kwa watho. Maya Ngai endia bangi mũmere on your marks. O kũrĩa tũkũmĩrĩra inyuĩ mũrathũkia ciana citũ na njovi cia ivango. Maya Ngai one kura cianyu kwenda tugutwara ninyu kinya mwisho. Tutakuja tukukamate kama wewe ni unakunywa bangi ama unasafirisha bangi utaosea jela. Ihinda-inĩ rĩu Gacoki Gĩtarĩ nĩ orĩtie gũcokio kwa mathomo ma tuition marĩa merĩga gũteanĩrio nĩ ministry ya gĩthomo, akiuga nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia gĩthomo mwena ũyũ. Na hakuna mahali remedios imekatazwa na mtu. Ile kitu likatazwa ni tuition.
Kwa hivyo kiaridha Saturday endeni shule. Mkiulizwa mseme nilisema. Sisi tuombe wanafunzi wetu warudi shule Saturdays, na hata wale wakiaridha walikuwa wanaenda Sunday saa 8 waendelee na masomo. Hindi ya mihang'o ya uheani wa basari ici gacokia heanite kigina gia ciringi mirioni 47, kigina kiria kiongererekete kuma kuri ciringi 2,000 na o murutwo aramukira ciringi 4,000. Ciana cia day school iria twane basari ni 4,000 na 165. O mundu 4,000 niguo. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Jitagwo Wainaina wa Kierie. Tugithii na mbere, kambuni ya kuruta mahinya ma thitima ya KenGen yugite kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power iri na uhoti wa kuguithia mathogora ma thitima ingitikira kugura hinya wothe wa thitima uria uthondekagwo ni KenGen handu-ini ha kugura thitima kuri kambuni ingi kiumbe. Murugamiriri munene wa KenGen Abraham Kipto Serem niwe urutite ndumiriri ino hindi iria gwikinyitie mbere ya kamiti ya Senate igie hinya wa thitima gutariria kihumo gia thogora wa iguru wa thitima bururi-ini. There is a conversation across that Kenya Power is a monopoly. That is it possible maybe to liberalize the market so that we can have people taking up, your distribution instead of Kenya Power alone, like the wind power that you're bringing from Marsabit. It's called Turkana, but I'm told it's from Marsabit. What is the potential that you think you could have to say, like, now I'm running at optimum, this is my production, and therefore this I would be able to pass with minimal marginal changes in terms of your cost. That's what we are trying to look at. The power that we produce from a power plant, we sign it off, the all of it, to Kenya Power. And if we want even to use for our own internal use, we buy back from Kenya Power. So I think there has to be some structure that perhaps in addressing the local community issues, and that may be even in form of a legislation, Chair, you talk about legislation issues, that there is real pressure even from us, for us who are generators in all the areas that we operate. They really want that power that we produce, to see whether there is a window to say, where you produce, could you also service within a certain radius? I think that's when the communities around our operations will even support, because they can see a direct benefit coming from that infrastructure, other than seeing a huge investment and then there's nothing for them to talk about. Haya, twitikirie twambe tuinikiririe gikunjo kia mbere kia Mutamburuko wa Mohoro ni tugukorwo tugicokereria thiini wa gikunjo gia keri tuingire iharo-ini citu tugathi kuraihu. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndanguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaisi nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru Let me see you. Let me see you.
kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nego wa kere tukena moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Tuigire iharo-inĩ citũ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ rigi ya mũbira wa magũrũ ya athaki arĩa marĩ na makĩria wa mĩaka 35 nĩyo Wazee Pamoja League nĩ ũrĩtwo njeki thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa makĩria ma ciringi milioni 1 hamwe na nguo cia athaki kuma kũrĩ kambuni ya Kameme ya Bongo Bet. Over time, we've had great teams in this country, great players. Maybe those days we didn't have the opportunities that the current crop of players have, but we still have a lot of these players, former players across this country who can still offer a lot through the counties if given a chance. When we got this approach from Wazee Pamoja, we felt that this is a really good initiative that speaks on mental health issues and also using sports to help the youth get out of crime and that kind of lifestyle. Our age limit is as from 35 going up. And then the good thing, you've seen these former players, Harambee Stars players, club players are all here. So no. Kaunti ya Kilifi nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa gũkũria taranda gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ hamwe na aikari a mwena ũyũ kũhĩtũkĩra mathako ngũrani. Akĩaria thutha wa gũtirihwo kwa mahenya ma mĩthikiri ma MCC Road Race, abitha mũnene wa mathako kaunti-inĩ no Naftali Owino augĩte atĩ mũtaratara ũyũ ũratanya kũhukia waganu na ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mwena-inĩ wa wathaki nĩ maugĩte ni mweke mwega wao kwĩyũkĩrĩria mathako-inĩ na ũguo kũrehe kaunti no kana kũrehera kaunti no ngumo. What we are saying as a department in the county is we want to embrace sports as means of reaching the youth and the society at large. We are now given this opportunity and mandate to partner with the community, with the support system of the community, be it the private corporates, the business community. We want to work together to make sure that we have a fast of activity in terms of sports. That every time we have this kind of conglomeration, then we reduce the vices of early teenage pregnancy, we reduce the things of substance abuse, and we reduce to our greatest deal the issue of lifestyle diseases. Tuongeze mgao katika sport kwa sababu sport ni uti wa mgongo na inabeba watu wengi. Sio kama zamani, sport siku hizi ni ajira na inashikilia. Timu ya Manchester United nĩ ĩregatĩire tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-finals ngucanio cia gĩkombe kĩa FA thutha wa kuma na kũhota timu ya Fulham na bao